thĩinĩ wa tabarĩra ya Gĩkũyũ gwatherũka nĩ rũcinĩ rwega gakĩoka no ũragĩthiĩ na mbere na kwĩrorera tabarĩra ĩno hũrani. Ngwĩraga Gĩkũyũ TV nĩyo ceceni ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere na kwĩrorerwo harĩ ceceni iria ciothe cikorwo cikĩmemerekia na rũthiomi rwa Gĩkũyũ. Gĩkũyũ TV nĩyo ĩrathiĩ na mbere na gũtongoria, na rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũkĩrĩ na mũndũ ũgwĩtwo Simon, nĩ mũtongoria kuma kũrĩa mwena wa Njiro, nĩwe tũkĩrĩ nake rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Na mũndũ ũgwĩtwo Simon tũkĩrĩkĩrĩria thĩinĩ wa ikereka rĩa mbere nĩ tũgũkoretwo tũkĩhutĩria maũndũ megiĩ ũgitĩri. Ũgitĩri nĩ ngũiguĩte wauga ũgitĩri nĩ ũhagũkĩte na njĩra nene mũno makĩria. Na ũhoro wĩgiĩ matawa marĩa moĩkaine ta security light thĩinĩ wa itũra rĩrĩ rĩa Njirũ, ndiũĩ kana gũkĩrĩra matawa maya na ningĩ ũhotomu ũyũ wa ũgitĩri ũkĩarĩrĩria ũkoretwo mũno makĩria ũgĩcũngĩrĩrio nĩkĩ? Kũhotomia kwa gitĩri gũcũngĩrĩirwo nĩ ũndũ wa kũrĩa Njirũ kwĩna njohi ĩrendio. Njohi ya Chang'aa kana njohi ĩrĩkũ? Njohi ya Chang'aa ĩrendio hatharani kũrĩa Njirũ na thigari igĩraga mbeca kũrĩa gwa Chang'aa. Atauga hau mheshimiwa, kĩndũ gĩtagwo Chang'aa nĩ gĩkoretwo gĩkĩrugwo na njĩra nene mwena ũrĩa wa Njirũ, na arĩa makoretwo magĩtwarithia biacara ĩyo na mbere, tondũ kuga atĩ arĩa marakorwo makĩrora maũndũ maya kana arĩa magĩrĩirwo gũkorwo makĩrũa na biacara ĩno nĩ maabitha a ũgitĩri, na nĩo makoretwo magĩthiũrũrũka kũu na ngari nyingĩ mũno, na wĩra wao no kũrogota mbeca. Na njohi ĩyo ĩrĩa nĩ ĩroraga anake anini, kĩrĩro kĩrĩa kĩna aciari kũrĩa nĩ njohi ĩyo ĩgĩthira. Nĩnjarĩtie na aciari arĩa me kũndũ kũrĩa na makanjĩra ingĩhota kũmateithia kũringana na njohi ĩyo ĩranina anake anini. Nĩ makoretwo magĩkũrĩrĩra, magakwĩra ũmateithĩrĩrie. Nawe ũhana ta mũtongoria woete ikinya rĩrĩkũ gũtigĩrĩra atĩ atumia aya makoretwo makĩrĩra nĩ ũndũ wa anake ao kana ciana ciao gũkorwo cikĩingĩrania na njohi? Makinya marĩa njoete nĩ ngeretie gũikara thĩ na youth na kũmonia atĩ no mahote kũnyitana, magĩe na kaũndũ mangĩka, moke manjĩre nĩ tũkwenda ũtũthondekere chaos, tũkwenda kũgĩa ũguo maikara me idle, magĩe na wĩra wa kũruta, tondũ idle ĩyo nĩ ĩratũma ĩracũngĩrĩra anake acio kũingĩrĩra maũndũ na gũkorwo marĩ idle nĩ kuonania mawĩra gũtirĩ. Ũndũ ũrĩa ũngĩ, hĩndĩ ĩrĩa bara ĩyo yathondekagwo, mheshimiwa wekuo acaririe andũ kuma na kũu nja, agĩtiga anake arĩa mangĩaheirwo wĩra ũcio maruta itũra rĩu, akĩruta andũ na kũrĩa nja akĩrehe itũra rĩu, ũndũ ũrĩa warakaririe nginya aciari a kũndũ kũrĩa Njirũ, tondũ anake acio kũu nĩo maheirwo wĩra hĩndĩ ĩyo bara mĩtaro yenjagwo rĩ, nĩ mangĩonire gĩa kũrĩa, arutire andũ na kũu nja akĩrehe. Ũguo ũtongoria wake nĩ ũkoretwo ũrigithĩtie andũ aingĩ mũno thĩinĩ wa Njirũ. Ũtongoria wake nĩ ũtongoria wa mũjumbe na MP, othe erĩ gũtirĩ wĩra marutaga kũrĩa, na nĩ ngeretie kũmacaria nĩ ũndũ wa kĩrĩro kĩu kĩa andũ acio. Na no njokerie Ngai ngatho nĩ gũkorwo atĩ ũmũthĩ ndĩ studio ya Gĩkũyũ ndĩna kanya ga kwarĩrĩria ũhoro wa Njirũ, tondũ itũra rĩrĩa rĩa Njirũ rĩtirĩ mũndũ akoretwo akĩrĩrora igũrũ hau mbere wanahota gũikara thĩ kwarĩrĩria ũhoro wa itũra rĩrĩ. Mũndũ ũgwĩtwo mheshimiwa Simon, nĩma tuma tũkorwo na mũjumbe wa kwanyu na tuge kwa mũhiano nĩ agũkoretwo arĩ gũkũ, mĩario ĩyo ũrakorwo ũkĩaria ya kuga atĩ mũingĩ wa Njirũ nĩ ũtiganĩirio, nĩ ũngĩakorwo ũkĩaria ũguo nginya mbere yake? Nĩ ingĩakorwo ngĩaria ũguo, tondũ ona niĩ ũndũ ũrĩa ingĩhoya ona ngiuma thĩinĩ wa studio no nĩ ngwenda Gĩkũyũ TV moe kamweke gaka mathiĩ nginya kũndũ kũrĩa Njirũ, nĩgetha makorwo makĩona maũndũ marĩa mathĩna marĩa kana no mekwarĩrĩrio nĩ andũ arĩa me kũndũ kũrĩa. Na agĩkorwo nginya ũtongoria ũrĩa ũkĩrĩ kuo rĩ, na nĩtũgĩkorwo tũkĩarĩrĩria nginya ũhoro wĩgiĩ ũgitĩri rĩ, na thĩinĩ wa gĩikaro kana thĩinĩ wa itũra o itũra nĩ tũgĩkoragwo na gĩkundi kĩoĩkaine ta nyumba 10, ona gũkĩhoka ona ndiũ kana ũkĩrĩ wa nyumba 10? Mĩaka yakwa no mĩnini no ũraingĩra kũu gũkorwo ndĩnginyĩte hau, no
hago tuge atiriri mundu gwitwo Simon nyumba 10 na ugitiri ni makoretwo makihurana naguo na njira hana atia kana mwana uyu horo iki nyumba 10 ukoretwo ugithie na njira hana atia tungiuga ni kwaria uhoro wa nyumba 10 ni kuona kugumirwo ni thina uria munene tondu nyumba 10 kono gukugumirwo ni thina munene muno ya Njiro athuri angi ni makurire na no maregeire itinga iria atoga atia athuri aria me kuria na ni ngwenda ona riria mugoka mukaingira ofisi ya nyumba 10 neguo athuri aria me kuria angi ni magire gukorwo magithie ritaya makiinuka nigetha kugie na andu mekuhota kuhiwa ona kumenya uthina ungigia ni njira iriku ingikinyira muingi athuri acio ni makurire muno mena makiria ma miaka 40 na angi 70 okiuga ati ni makurire muno mundu gwitwo Simon kuga ni makurite muno ni kuga matikoretwo makiruta wira kuringana na ukuru wao uria mena guru kwa ihinda riri ndungihota kumareka marutire muingi wa Njiro wira na njira ria yagiriire na ona aria angiri no maranyitwo magika maundu maria matagiriire o acio athuri acio nyumba 10 maundu megi o hagu kwa gitiri makorwo ona makiingirania maundu maya kana ugakorwo makiingirania taguo ngi ni erigite kuhurwo hau ni anake okay o wa Njiro wa nyumba 10 niki gwika kana akorwo na muiretu wa anake anini undu ucio ni undu wari na thoni nyingi muno Njiro undu ria ona ni mwene ndathikiririe ngiona ni undu wi magigi muno na Njiro nio maretwo nyumba 10 niki ndirona haha kigie cukuru wa Njiro secondary ni gukoretwo kuri na mathina hihi tondu ukiri mutongoria wa kuma mwena uria wa Njiro thina wiki secondary no niki ngiarĩria ũhoro wa secondary ĩyo yakĩtwo nĩ mheshimiwa ũrĩa wĩrĩgĩte kwehera etagwo mheshimiwa John Njoroge na ũrĩa amĩakire akĩmĩtiga John Njoroge nĩ mũrata wakwa nĩ ũkaga gũkũ John Njoroge nĩ arĩ na thukuru akĩte harĩa ũgĩikũrũka harĩa ũgĩthiĩ kũringa kana ũrĩa ũringe Mwiki he thukuru yakĩtwo nĩ mheshimiwa Njoroge na thukuru ĩyo ũrĩa mheshimiwa Njoroge amĩtigire nĩ yarĩkĩte na irathi no ndĩrahingũrwo ona thaa ici twĩna inyuĩ koguo ciana iria cirenda gukorwo ino ni secondary ya thirikari ni ya thirikari yagirwo kurere ya thirikari yakitwo ni mheshimiwa na ndiri ya hingũrwo ona umuthi ya hingũrwo nginya umuthi mwiroreri ngwiciria kaune kaundu kamwe twagirwo gukorwo tugibuatirira tondu agikorwo thiini wa gicigo giki kia mwena wa Njiro ni gukoretwo na secondary ya Njiro na ni yakirwo na ndiri ya hingũrwo koguo horo iki mathomo mwena uyu ni ukoretwo utigitwo na thutha ni turona kungithii gukahinda kage ka miaka ingiruka ri githomo gia secondary ni ko kina thina muno tondu thiini wa Njiro ndageria gwetha cukuru ya secondary ati ndĩramĩona na niĩ no njuge mheshimiwa wa Njoroge nĩ arutĩte wĩra mũnene mũno tondu nĩwe wanjĩrĩirie uthondeki wa thukuru ĩyo na thutha wa kũmĩthondeka haria atigire no hayarugamire ongikorwo uri na kiuria na no ende gikorwo gikinyira mheshimiwa tukire nake thiini wa studio citu cia Gikuyu TV no korwo ugituma ndumiriri kugerera kifungo 72189 kifungo 311 mheshimiwa muingi uri ukoretwo haria thiini wa shopping area monore wa Njiro ni makoretwo ona makirira muno makiria ni undu wigie drainage ungirora ta riu uhoro wa drainage ya kuria Njiro ikuo tondu ni haria gerete no ne guthie ngina kuria mwena wa Roi ona ithiete ikahutia rũĩ rũrũ rũitagĩrĩrwo nĩ rori cia kiria ciuka igaitirira hau neguo no kuria gutire handu connectedwo na niyo yageragia guconnectwo ya thikirwo karabati bara niyo ya connectwo nigetha thie inyitane na menyire twarite Rwai hindi yo yenjagirwo karabati icio ciendaga guconnectwo broti icio ciothe cienjirwo connectwo nigetha nyamu yote guthii gutwara kire kura Rwai koguo ni thina ukoretwo wi muingi muno makiria haria shopping center kwanja riu thina wa sewage niguo rete thina uria munene tondu kahinda kangĩ tũgũthiaga nĩ gũgũthũka mĩrimũ nĩ ũndũ wa kĩrĩa kĩu kĩragera wa maĩ macio ĩni
tukina mundu gwitwo Simon ni City Boy no tukina nake rucini rwo muthi thiini wa tabarira ya Gikuyu gwathererũka na nĩ maũndũ maingĩ twagĩkorwo tũkĩhutĩrĩria megiĩ mwena ũyũ wa Njirũ na ũtongoria ũrĩa ũkoretwo kuo thĩinĩ wa kaunti ĩno ya Nairobi. No igo maũndũ megiĩ ũgitĩri kũhagũka, ũtongoria ũrĩa ũkoretwo kuo, hamwe na maũndũ maingĩ marĩa makoretwo makĩhutia Wanjikũ. Ũhoro wĩgiĩ ũici wa mĩgũnda nĩ ũkoretwo kuo. Ndũngĩkĩregana na kaũndũ kau tondũ wokire mũtongoria kuma mwena ũcio na rĩma nĩ ũkoretwo ũkĩrorera mathĩna marĩa makoretwo makĩonekana mwena ũyũ wa Njirũ. Hihi he kaũndũ itegũkũrĩtie mwecimwa, itũra rĩrĩ rĩa Njirũ, hihi matũra makuo marĩa tũngĩkiuga makĩrĩ mwena ũcio, rĩngĩ nĩ ũkorwo ũreirwo mũno makĩria mwena ũcio, hihi nĩ matũra marĩkũ? Njirũ yanjĩtie harĩa ũguo Saika kana na Saika mwana. Saika nĩ hakuhĩ na harĩa Kayole. Kayole ũgaikũrũka hanini wakora handũ hetagwo Kayole Jackson. Kũu guothe no Njirũ. Ũgaikũrũka harĩa ũgakora handũ hetagwo Obama Njirũ. Ũgaikũrũka harĩa ũgakora rĩu Njirũ taũni. Wahĩtũka Njirũ taũni ũgakora handũ hetagwo Budalangi. Wahĩtũka Budalangi ũgakinya Coka, nĩguo mũico wa Coka ĩgũkũ nuthu na mwena ũrĩa ũngĩ werũ. Macio nĩ matũra marĩa makoretwo marĩ thĩinĩ wa gĩcigo gĩkĩ kĩa Njirũ. Na mũingĩ ũcio wothe nĩ ũkoretwo ũkĩgerera mathĩna maya, wakorwo ũgĩtarĩria haha ũũ ũgitĩri na kĩ mathomo, na hihi inyuĩ mũhana ta atongoria mũbangĩte gwĩka atĩa nĩguo gũtigĩrĩra atĩ mũingĩ ũyũ wa Njirũ nĩ wakorwo ũgĩikara mũtũrĩre ũrĩa wagĩrĩire? Ũrĩa tũbangĩte gwĩka twĩ ta atongoria tũngĩhe ona tũheo kanya gaka tũrutĩre. Na ndauga tuge mũndũ ũgwĩtwo Simon nĩ aheo kanya ka gũkorwo ũgĩka kaũndũ, tondũ nĩma ũkoretwo ũrĩ mũtongoria na ndaigua mũno makĩria ũkĩarĩrĩria maũndũ megiĩ ũtongoria ũrĩa ũkoretwo kuo, nĩ ũtongoria ũtarĩ na kũrĩa ũrĩ. Na rĩrĩa rĩngĩ mwecimwa ndĩgwĩta ngwĩciria mũmbunge wa kũu kwanyu Masega Kuya na mũndũ ũgwĩtwo Elijah Buthia nĩ rĩkĩmeta thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, nao makorwo magĩtarĩria maũndũ matiganĩte. Na ndakena mũno nĩ ũndũ wa kũgwĩta ũhana ta mũtongoria na wagĩkorwo ũgĩũka. Hihi ũngĩheo kanya we ũhana ta mũtongoria na maũndũ marĩa wĩciragia atĩ nĩ makoretwo magĩkwo nĩ andũ arĩa angĩ, matakoretwo magĩkwo nĩ andũ arĩa angĩ, na no ũkorwo ũgĩka, hihi ũngĩka atĩa we? Wa mbere ingĩheo kanya kũrĩa Njirũ gũtirĩ horo ya andũ magĩtuĩka nĩ megwĩka mĩcemanio, ũcio nĩ ũndũ wa mbere ingĩamba gũcarĩria andũ a Njirũ harĩa magĩkorwo magĩcemania, tondũ wĩra wa andũ a Njirũ no tiga macemanirie irabu-inĩ, gũtirĩ handũ mona ha gũcemanĩria. Gũtirĩ horo ciathire kũ? Nĩ ciarĩirwo. Ngwĩciria tũrathiĩ ũguo tũgacoka ningĩ maũndũ megiĩ land grabbing. Ũndũ ũrĩa ũngĩ wa kerĩ, ũndũ kũrĩa gũtirĩ thoko, nĩ yarĩirwo, nĩ tũmenya ko nĩ yakĩrĩirwo. Tũgĩcarĩria atumia arĩa onokorwo no kũgũra tũgũcaria handũ tũgũre, tondũ nĩ njiguaga tha nyingĩ mũndũ na atumia acio na nĩ andũ hard working, atĩ nĩ maroka kũruta wĩra hau na barabara ĩyo ĩrĩa ĩgũtuĩka nĩ yanjĩrĩria kwaramia matiũĩ nginya kũrĩa megũthiĩ. Ũguo ingĩgĩa na kanya gakwa niĩ no njarie ũrĩa kũngĩgĩa horo, no njarie ũrĩa kũngĩgĩa thoko, no njarie ũrĩa kũngĩgĩa thibitarĩ njega na thukuru, tondũ gĩthomo nĩ kĩndũ kĩna bata mũno. Ũcio nĩ mwecimwa Simon nĩwe tũkĩrĩ nake rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ thĩinĩ wa ceceni ya Gĩkũyũ TV mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Ũngĩkorwo ũrĩ na kĩũria na nĩma no wende gĩkorwo gĩgĩtũkinyĩra, nĩ wega ũkorwo ũgĩtũma ndũmĩrĩri yaku kũgerera 0711899311. Mwena ũrĩa ũngĩ wa studio ndĩrakĩona mũndũ ũgwĩtwo Mwangi, nake akĩharĩrĩria oro wega
niguo gukorwo akioerera mwaro no itarikitio Simon gaka niko kahinda kega nguhe kanya gaka ukorwo ukirora kamera iria warira muingi wa Njiro orondo mwana muingi wa county ya Nairobi ndongia kaundu ungikimera kangi mateithiriria ni undu uria ingenda kwira andu a Njiro ni metikire moke tunyitane moko kioneki kiria ndina kimanyirire na ni ndikumahe ati undu uria utakahinga gwenda kumerera ati twanyitana nao hamwe ni tugucenjia Njiro ne itambulike ta matura maria mangi heria ndwere ugikiuma atia guku utagi oko hena mundu uragikwirora tondu ndakiona ndumiriri muno ni nyingi muno makiria mweshimwa na ni wega ugikorwo appreciate andu eri atatu wabere ni kwamba kugeithia mutumia wakwa niwe nyina wa Kimani ucio ni mundu waku wa ngoro niwe mutumia wakwa nema ndakera muno tondu ni nyonaga ni atongoria aingi muno makiria ndikimetaga thiini wa gikaro gikino wa kimera makigeithanie mutumia ndimenyaga niki njoke geithie muthuri ugwitwo Francis Maina wa Kanyi akire mwana uriko aria kuria Njiro handu wetagwo 38 okay ni muthuri munata wakwa wanyitagira maundu maingi na ni muthoni wakwa tondu we gujiarire mutumia okay njoke haria Njiro he andu makomanyitiriire muno anake me akinyothi makomanyitiriire mwanake wetagwo Ng'ang'a na ungi wetagwo Kamau na muthuri we hau ungi wetagwo Basenga niyo mafauda Njiro na ndui fauda ati niyo mambiririe Njiro niyo manjiriirie na umutigire niki ndimutigire tondu twaria nake augire handu arathiaga mundu gwitwo Basenga aroiga ndangihota guka na akinjira agirie thabari njega na ni gukorwo mitambo-ini na ithiri okay gwiciria hindi yo ngiugiuka ndukanake mutige na thutha niguo ukiaria maundu maya ma Njiro tondu ni magwikimwitite mukihana ta atongoria na itanariganirwo na muthuri ungi muratha wakwa muno wetagwo Patron Ben na kekuria Njiro mwena wa handu wetagwo Makoboro okay ema ndakera maundu ni umwe muno makiria na ukorwo na arata ti uri muru otra tukwaritie mweshimua Simon no tuguka gucera muno cio wa Njiro muno niguo ni mathira ni maingi muno makiria horo ige cukuru ni wega thirikari ikorwo ikirora maundu macio megi cukuru wa Njiro secondary na magikorwo makigua thirikari ikorwo ikigua horo ucio na niguo muingi uyu wa Njiro horo igi mai magiko tuko tukimarora niguo muingi uyu ukorwo ugiteithika na mathina macio makorwo makimeherera wagicoka Njiro ndugukimageithia muno na wona mwatua guka kuria Njiro mumenya kuria ni kugo githijiro kiria kinene muno hau tuka kuria nyama kuria mugoka ona mutikanaria kindu tondu nyama kuria kwina ithijiro igiri initio na njoke andu acio agithijiro anake acio thia githijiro tena wira meiki andu nao ni ndenda manyitirire okay tucenjie itura riu ria Njiro kabisa gwiciria ndakiona ngina erekeri yakwa ndiona mundu ugwitwo Joseph Valencia akimenyithia ni wega tugithie Njiro kona mundu ugwitwo Sun Park Mkenya acio ni aria magikorwo kuria mwena wa mitambo makimenyithia ni ma kuria no mwaka tungicera mwena wa Njiro tukimenye maundu ria magithie na mbere o tukiriaga kanyama no akigwa twagitirwo ugikorwo na ndumiriri o yothe na no ende ikorwo igitukinyira mwena uyu ni wega ukorwo gituma ndumiriri kugerera kifugo 7 kifugo 3 1 ane tafarira ya Gikuyu gwatheraruka na goko ne kwa Gikuyu TV murori wa Mugikuyu ceceni Hurani akiona mwena ule ungi mundu ugwitwo Mwangi onake ehaririirie niguo akorwo akioerera mwaro no wakaira gaka ndekere na maundu maingi haria hothe ungikorwo ri Ngai uria turaga iguru uria ni murathimani arogithie na mbere na ukurathima na urokigia na mahinda mega bye bye asante sana